Kĩeha kĩnene nĩ kĩgũmĩire mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa umbunge gĩa Thika town kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ ndereba kũraga mũtumia wake na mwarĩ wake na thutha ũcio kuoneka eitĩire kilomita 1 kuma kũrĩa maraikaraga mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mutumia ũcio ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 30 na mwarĩ wa mĩaka 11 marakoretwo matekũmenyeka kũrĩa mararĩ kwa ihinda rĩa thikũ 2 mbere ya mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na kwao kũgucĩrĩrio nĩ kĩhera kĩũru kĩrĩa kĩraumanaga na nyũmba yao noguo kũgucĩrĩria ũtuĩria makĩria. Na neighbor ni kiroko nĩ njugire kamũnungu kanini ndeciria nĩ nyamatigĩte nyũmba kanu nona rĩu ndarigwo rĩu gwĩka atĩa ni ndathie churi zaku nona ndeciria mathire thigũkũ magatiga nyama rĩngĩ kanungira ku. No kĩriga family ĩno ndĩronanĩtie ndariri ciothe cia gũkorwo na ngũĩ cia kimucii noguo gũkarigithia kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩko gĩkĩ. No andũ aya maikaraga na thayũ mũingĩ mũno ndirona makĩrũa ndirona kĩ ona mũthuri ndanyua njohi ũguo nona tũrĩa niĩ nyua nĩ nyua njohi niĩ ndanyuaga no nĩ neighbor yakwa njigua nginya magetheka na ciana hau na kana gake. Na ndocio rĩrĩa mokire mendanĩte biũ na niĩ na ndaigua hũra ndiguaga hũ kwao matũrĩte mendanĩte maũndũ mothe yani niĩ nyonaga magĩtwarana hamwe ũguo akorwo nĩ ta bafu mathiaga marĩ erĩ nduka matũraga ũguo mũtumia gũtwara mũthuri kũmũcindikisha agĩthiĩ wĩra na kũmũgĩra hwaĩ-inĩ. Ũhoro ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ abithaa mũnene wa borithi ya Thika ya ithũĩro Kiragũri na ũrĩa ũrakũranire mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ. Leo mchana tulipata ripoti kutoka kwa mwananchi fulani akasema karibu na mahali anakaa kuna harufu mbaya inatoka kwa nyumba jirani yake, na kwa hivyo sisi kama officers tulikuja kwa hiyo scene na kweli tukakutana na hiyo harufu mbaya, ikabidi tufunje mlango sababu ilikuwa imefungwa na kufuli. Imefungwa in a way that ukiwa nje unaweza funga na ukiwa na ndani unaweza funga. So we had to break in so that we can access entry ya hiyo nyumba. Wakati tuliingia nyumba tuliweza kupata mili mbili. Moja ni ya mama na ingine ni ya msichana mtoto. Mĩrĩ ya atigaire ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya General Kago gũkũ thuthuria makĩria ũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Wambui.